Riũa rĩkĩratha thoko cia mũraro na kĩrĩtire kaunti-inĩ ya Embu igucagĩrĩria onjoria mĩthemba ĩtiganĩte. Ũingĩ ũyũ wa ũndũ thoko-inĩ ta ĩno ũcũngagĩrĩrio nĩ thuguri ĩhĩmbĩirio na njĩra nene nĩ aikari a gũkũ ya wendia na ũgũri wa muguka. Rĩu twĩhoka thoko mũno nĩ ya mbere ya kĩroko. Kuuma thaa 8 nĩyo ngũthiĩ ndugũre thoko ingĩ iria ngũkorana nayo. Na mbokaga vava nundu nĩ vava koragwo veva na andũ mengi na thoko ya mĩra nayo yambagia thaa 10 na ĩthiraga thaa 3. Ũgũri na wendia wa muguka nĩguo ũheaga thoko ta ĩno ya mũraro muoyo, na wona ngari ici cia kũra onjoria arĩa angĩ ta aya arĩa makoragwo mehokete thũgũrĩ ĩno ya muguka makambĩrĩria gũkũnja ibarĩ. Rĩu no vingire ũgathiĩ mwena ingĩ kũrĩa kwĩna thoko ingĩ tondũ ĩno thira thaa 6 vau thaa 5. Thaa 3 yakinya tũgĩkonja indo cietu tukithie mawira ari metu mara mengi tani ndi sagoteri gutire de customer customer ciukaga guka no anga ndendira mira thiete ndi mbia gutena mbia ndio no wathagira kwina ndire muguka ru niguo utumaga tugurwa lakini taru tha ino muguka wi nthi muno taru maragura magana mairi kilo na kwi vindi maraguraga enda maraguraga ngiri imwe tha icio ni turakorwo twembere muno ni turendagia kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o kĩrĩa ũngĩrirĩria kũrĩa kana kũnyua thoko-inĩ ĩno kĩihũragwo kũringana na wendi waku. Onakorwo nĩ twathiaga na gũkũ mĩgũnda-inĩ tene rĩ, rĩu namba nene yumĩragia mĩraa kũringana harĩa hena ũingĩ wa andũ na harĩa hena ũingĩ wa customer. Nyina wa Melody ta ũrĩa waikaine haha akoragwo na mũkawa, no mathaa ma rũcinĩ athamagia mũkawa wake akambaga buri haha na arauga ndangĩringithania ũrĩa endagia haha na rĩrĩa e mũkawa-inĩ. No nire vana uteithiriirie nire kara muno ngũkũndĩra thira nevenya na mũthenya ũcio wa mbere na ukire uko na ukire na ukite na ngũkũ ĩmwe na ukire ngĩendia na ikithira na rĩu kumendio mĩthenya yombe karĩte ava nĩ mendagia nginya ngũkũ na 3 na ikathira na ningenaga nundu ũndũ ũcio na nĩkĩo gĩtũmi na twire rĩa gũkaga tu ava. Makiri ma mbeca nĩmo macenjanagia moko o rũcinĩ wendia-inĩ wa muguka, na ũrĩa mbeca cirĩ nyingĩ noguo gũkoragwo na ũhotekeku wa gũciananga, na nĩkĩo arimi na endia muguka mathondekete sako ĩno. Mbera mbeca cia mena very tempting. Tondũ nyita mbeca ndeire unyita ngiri ta 3 ndeire utumira cionthe. Mbeca cia mũthenya nĩ mbeca nyingĩ. Na mbeca cia mũthenya nĩ very dangerous. Tondũ no tumira cionthe ikena thira rimwe. No rĩu ikundi no kũmenya no gũikia ikundi akwa nĩ taroni wosa no urabata kũrĩva aitha wikire. Gatagatĩ ka arĩmi arĩa mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ na njĩra nene nĩ Ezra Njeru, ũrĩa ũratwĩra kwambĩrĩrio kwa ũrĩmi ũyũ guokire na mogarũrũku merĩ mũtũrĩre-inĩ wake, gũthama kwao na gũtiga wĩra ũrĩa andĩkĩtwo nĩ thirikari. Na kona aregire wĩra na mũcara wae mwega, lakini ndũngĩbua twambĩra tondũ mĩra nĩ mbeca nyingĩ nĩ ndeire tondũ rũkwana na arĩva kwa ngiri 42 per month na ngiri 42 no nĩ make per week. Ũguo ndũkwana ndĩgĩcoka wĩra wa thirikari. Kũrĩ Njeru muguka wokire gũteithĩrĩria aikari a gũkũ tondũ ona gĩkĩro kĩa mũtũrĩre wao gĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Tondũ tarĩu kiro ĩmwe tũmĩendagia tarĩu kwĩna mbura tũramendia 400 ciringi 400 by kiro. No rĩrĩa kwaga korwo kwĩna riũa piũ, that is January, February, March tũmĩendagia kiro 1,000. So ngeona kaba kwendia mĩra nĩ mĩega tondũ every time we thoko so long as no urabata kũme manage. No ũrĩmi ũyũ ndwagĩte gũtiga aikari a gũkũ na maithori. Eunice Muruga ndakariganĩrwo nĩ Dithemba ya mwaka wa 2018. Mwanake wake na ũrĩa waroretwo igũrũ nĩ bamĩrĩ ĩno atwarĩte muguka thoko, na hau nĩho acemanirie na gĩkuũ gĩake thutha wa ngari ya mĩraa gũte mwerekera irĩ ihenya-inĩ. Makahimbiria iregi ndaivo ninaiguire ndia nakanda kũmĩrĩria mami niĩ ndia nakanda kũmĩrĩria nĩ mbu na ugire mbu negĩte kwa nĩ andũ. Eunice arauga akoretwo athika mũthuriwe ta kiumia kĩmwe kĩhĩtũku, na ndeto cia gĩkuũ kĩa mwana wake kĩongereire cumbĩ kĩronda-inĩ gĩake kĩa ngoro. Tondũ na neguire ũguo ngĩrogia kabure karwa na gũtirĩ wate yũmũ ĩra nĩ atigire mũthuri wava. Wĩra ũrĩa mwana wake amũteithagia rĩu ndarĩ na wĩki o tiga kũũruta nĩguo ethe gĩa kũrĩa. Maũndũ macio nĩ macenjirie tondũ rĩu nĩ watũteithagia na rĩu tũtina mũndũ na ndina mũndeithia.
nĩ wakuaga mũrigo wa mwana ũcio, nĩ wakuaga mũrigo wakwa, na tarĩu nĩ ũkuona mbagĩte ndaka nĩ kũndia ngeka atĩa, na ndina mũndũ akũndũthĩrĩria. No na thengia wa kũrwo nĩ endwa ao, aikari a Embu marauga matingĩaria ũru wa mũgũka, na kĩrĩa mangĩhoka nĩ korwo thoko ĩno yagĩa na mũtaratara, na arĩa maratwarithia ngari ici magĩe na wĩigĩrĩrĩki. Ingĩna ũru tũkauga gwana ĩkĩoneka nĩ wa maendeleo tondũ ingĩ acio mena bikibiki thĩ twakwa magũrĩte nĩ ũndũ wa kũrathimwo nĩ Ngai. Maiko Ngetho ena ngatho nĩ gũkorwo arĩ muoyo tondũ arĩ gatagatĩ ka arĩa magurarire ũru hĩndĩ ya mũtino ũrĩa wahanĩkĩire thoko-inĩ ya mũgũka ya Mũrarũ mwaka wa 2018. Andũ makiuga mbu mũno gĩgũcoka kũvũgũka nĩ ona vũgũkire ngĩthĩra nĩ spingari yarĩ spindi mũno na kũrĩkia kũbona ũguo nĩ vona ũgire ngĩkonwa nĩyo. Mũtũrĩre wake ũkĩhana ta warũgama kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩguo ahonie ironda na mahĩndĩ marĩa maunĩkĩte, na mwaka ũyũ ũmwe arauga arĩ na ũritũ we eta kĩongo gĩa bamĩrĩ yake. Mũtũrĩre wa mũcenji mũno tondũ thĩna mũno ngĩtonwa niĩ ndoretwe nĩ bamĩrĩ na ciana no iria ndaga ũvoco. Mwaka wa 2019 ũgĩũka kũrĩkĩrĩra nĩguo Maiko ahotire gwĩtwara ategũteithĩrĩrio nĩ mũkwanjũ, no na angĩkorwo arĩ na cuma mwĩrĩ-inĩ wake na mũndũ ndacokagia kara harĩa arũmĩirwo, ndarĩ na wĩki o tiga gũcokia gakeho tondũ ĩyo nĩyo wabici yake. Bari ũgwati no rĩu na wĩthagĩra na woni nĩ andũ nĩ squeezed nũndũ wa gũkorwo makĩendanĩria na kũgũra akwa ve squeezed mũno, akwa ve na andũ magwatene mũno na rĩngĩ nĩ vakuvi mũno na barabara. Aikari a gũkũ makĩroka thoko marauga maikaraga na guoya tondũ matiũĩ kĩrĩa kĩngĩhanĩka ũingĩ-inĩ ũyũ wa andũ, na kĩeha kĩao kĩnene nĩ arĩa macũngagĩrĩria mĩtino ĩno kwaga kuoerwo ikinya, na ũyũ marauga nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmaga mĩtino ĩno ĩcokere o mwaka. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo vau atarĩ active nĩ ũndũ wa nĩ akoragwo hĩndĩ ciothe no akuoneke mũtino nũndũ ingĩ nĩ barabara arĩ mũno matereva spindi ĩkanyivanyivwa tondũ rĩu spindi ngari tarĩu mũthĩ rĩrĩa wĩtiyĩte tarĩu tũgũthiĩ gũtwara mĩra kũndũ ũtakĩrũga nakũ wĩthagĩra spindi no nyethie over kuuma 140 na ndĩyo ĩkuĩte andũ tathi. Mũgũka kana mũrarĩ ũmwambĩrie kũhandwo rĩ kinya ũranamĩrwo kuma kwambĩria kũhandwo rĩ akorwo wewe mũgũri piũ tũraga ũrĩa mũgũrũki waigua na koĩ mũndũ wakorwo ũtũraga ũmũrwaru na ũngĩona andũ aya megũkũ othe rĩ tipuganĩra harĩ mũndũ wĩna kasoro na ndĩrĩ mĩrimũ kwanja mĩra nĩ mĩega mũno na kũrĩ njoĩ no andũ arĩa maciakũrĩa no mathica makarĩa na indo nyingĩ rĩu mũkatuĩka ta ndurage no ndĩrĩ mairate ndurage twĩci mĩrara nĩ ta vegetable fresh produce nĩ kĩndũ gĩa gũtuarĩte ta matunda ũguo nĩguo twĩci na mĩra nĩ luxury anyway. Mĩra ĩpakagwa na irai icio ikoragwo irĩ ntheru na nĩcio tũtucagĩra nginya mũgũndarĩ, koguo mĩra ĩndĩ ciothe ndũngĩthambia tondũ ĩkoragwo ĩrĩ mĩtheru. Aikari a gũkũ marauga ĩno nĩ biacara megũthiĩ na mbere na kũrũmia tondũ nĩ ĩcenjetie ũthiũ wa matũra maya, na mwĩhoko wao nĩ yagĩrĩre na gũtige kũgĩa na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkia rĩtwa rĩa ũrĩmi ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.